Mũikare hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte Ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte matoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni. Thank you. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Hwaĩ-inĩ mwega nĩ honoketio nĩ Jesu na ngakena nĩ kũmenyana na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV, mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, niĩ hamwe nawe, nĩgetha tũũrute na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩratungata Ngai ndĩtigĩrĩte Ngai na ngathũra mehia, na ngamenya thĩ ĩno ndĩkuo tu gwa kahinda kanini. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda na thayũ wa Ngai, na nĩ wega ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩrahĩra Ngai ũkamũrahĩra, wĩna ũndũ ũngĩtũma ũinamĩrĩre Ngai ũkamũinamĩrĩra, wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho ũkamũcokeria ngatho, nĩ tondũ ona kũgomana haha hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ kĩama. Ndiramenya nĩ karĩera karĩkũ kau karenda kũhĩngĩca. Mwathani arogocwo. Ngwenda tũingĩre rwĩmbo-inĩ nĩ tondũ twĩ mahoya-inĩ, nĩ twaigua nyĩmbo cigana ũna, no tũthiĩ na mbere tu ona gũthikĩrĩria rwĩmbo, na tũcoke rwĩmbo rũrũ rũgĩthira rwa ndagĩka ithatũ kana inya, ũkorwo wĩnengeranĩte moko-inĩ ma Ngai, wĩre Ngai nĩ ngwenda ũnjiguĩrĩre tha. O ũguo tu, Ngai nĩ ngwenda ũnjiguĩrĩre tha, na nĩ ngwenda ũndongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo tũingĩre ihoya-inĩ. O harĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ngwenda tu kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ngwenda ũndongorie maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno we Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ rĩtũtoranĩirie. Reke rĩtwa rĩaku rĩndoranĩrie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtoranĩrie ngoro ĩno yakwa ona meciria makwa, rĩtoranĩrie nginya mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũhotanĩre kuma ngoro thĩinĩ. We ũiguagĩra andũ arĩa wendete tha njiguĩrĩra tha, na ũiguĩrĩre athuri aya tha, na atumia aya tha, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria twagũkaĩra, ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra hinya maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ we Mũthamaki wa athamaki. Ndanyiha mũno na ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na niĩ, na wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, na nĩ kĩrũagwo nakĩo na njĩra cia mĩthemba yothe. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũhootanaga mbaara cia mĩthemba yothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa iroto iria tũrotete, iria ũratwarĩria ũgĩtũruta maũndũ me thĩinĩ mũno ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Iria ũratwarĩria ũgĩtũkania nĩ tũgũkanĩka. Iria ũratwĩra tũcenjie nĩ tũgũcenjia. Iria ũratuonia nĩ kũrĩ na ũru werekeirio na kũrĩ ithuĩ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Roho wothe wa ikuũ, roho wothe wa mĩrimũ, roho wothe wa mathĩna, ũrĩa ũraithikio na kũrĩ ithuĩ, nĩ tũreganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na mathĩna ma ihumo citũ, tũkeyaũra mathĩna ma ihumo citũ, tũkeyohithania na kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia nĩ ũtũtoranĩirie Mwathani, tũgetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti, tũgetĩkia nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ ndĩharĩirie kwaria kiugo gĩaku, no nĩ ũrĩa ũkũnjatha na nĩ ũrĩa ũkũnjĩra. Mĩhĩnga yothe, ũru wothe wa Caitani nĩ ndeganĩte naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũheanaga tha na hinya, na ũtorania waku mũnene ũkonekana. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku, arĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, na ũkamehokera gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ, no nĩ tuonete guoko gwaku gũkĩmahotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ magerete mathĩna-inĩ, no nĩ tuonete hinya waku na ũhoti waku. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri arĩa ũtuĩte itugĩ marĩ mabũrũri ma na nja makeyohithania na kĩgongona gĩkĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makarũgama mwanya-inĩ na makaruta indo ciao nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia o taguo. Arĩa ũthurĩte marĩ itugĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, na makaruta indo ciao na makehokeka makeyohithania na kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri na atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa ũtuĩte itugĩ na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, na ũkamehokera kũrũgamia wĩra ũyũ, na kũũnyitĩrĩra na indo ciao nyingĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa ũthurĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ũkamatua itugĩ cia wĩra ũyũ. Nĩ njetereire kuona ũhotani waku. Wĩra ũyũ ndwĩthira, na wĩra ũyũ nĩ ũkũrũgama. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, aya nĩo tũkũhunjia thĩ yothe nao, nĩ tondũ wa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Tũhotithie na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa mahoya. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra tu gũtũthikĩrĩria. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Wĩra ũrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ reke ũkũgocithie. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ. Eheria roho wa ũhinga thĩinĩ witũ. Nake Caitani ũrĩa wendaga gũtũhĩnga, Jehova twĩtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ndaimono, tũkeyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, nĩ tũgũkena. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ tĩiĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Reke tũcĩe nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega na andũ magĩkinyĩrwo nĩ riboti yothe. Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. God is faithful. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũ comment hanini na Ũhoro wĩgiĩ ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩgetha kamũira tũgũcoka, tũtirarĩ tũcoke na thutha hanini, no ta reke hanini, handũ hanini. Mwathani arogocwo mũno. Ta coka na thutha hanini ĩ, tondũ ndĩrenda tũingĩre ibuku rĩa Danieli direct ĩ. Ũingĩre Danieli 4:17. Facebook nĩ ya Theophilus, tũrathiĩ na page ya Theophilus TV, ũguo nĩ Theophilus TV live. Arĩa me Theophilus TV ngwĩciria nĩ ĩrathiĩ wega. Ndiramenya nĩ page ĩrĩkũ mũrahũthĩra producers, no tũroigire tũkũrie page ĩno ya Theophilus TV nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkua andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Sound karũhau kau koima nakũ na ndikĩnyuĩte kĩndũ kĩhehu. Ngwĩciria nĩ twacoka na thutha hanini, no hau tũtirarĩ tũthome tondũ no tũgũthoma hĩndĩ yaho yakinya. No nĩ kũrĩ na ciũria njũrĩtio nyingĩ mũno cia ibuku rĩa Danieli na comment nyingĩ, na sana sana kuma gĩthomo kĩa ira, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ kĩrĩa mũno. Na ndoiga nĩ tũgũcoka na thutha hanini nĩgetha tũtwarane hamwe. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria rĩu volume nĩ njega na nĩ mũranjigua wega. Ngwĩciria ona niĩ rĩmwe nĩ ndĩyarithagia kahora, no Ngai nĩ egũkĩndeithia. Ndĩ thĩinĩ wa Danieli inya, ta ingĩra kamũraini o kau tu ga 17. Danieli inya kamũraini ga 17, na namba cia hau magũrũ-inĩ rĩ, nĩ 1034. Maciciko ngwĩciria thauti nĩ yoka wega. Sawa sawa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri, narĩo rĩgekĩrwo hinya nĩ araika arĩa atheru, nĩgeetha andũ othe mamenye atĩ Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe, na akanenehia mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta o na hanini nĩguo atuĩke wake. Mwathani arogoocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa Danieli 4:17 na ndĩrenda tũthome o kamũraini kau tu nĩgetha njũkerie andũ ciũria mekũrĩtie nĩ tondũ andũ nĩ maroiga ĩ hĩ ũhoro ũcio nĩ mũritũ nĩ waritũha mũno ũcio tũkwamba gũkira o ũguo. Ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri, narĩo rĩgekĩrũo hinya nĩ araika arĩa atheru, nĩ getha andũ othe mamenye atĩ Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Nĩ harĩ mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, athamaki aya tũkũmeka atĩa? Mena hinya ũũ mena hinya ũũ nĩkĩ? Mekũhota kũraga andũ a Ngai atĩa? Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩraikarire ngĩkwĩraga, ũthamaki ũyũ wa thĩ ndũrĩ na hinya, no ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Ciana cia Adamu nĩ kũgarũrũka igarũrũkaga cikoima njĩra-inĩ cia Ngai, magatiga gũthamakĩrwo nĩ ũthamaki wa matu-inĩ. Ũguo nĩ njĩra ũrĩte. Na ũngĩhĩtia njĩra na wage kũũrĩrĩria njĩra, no ũkorwo ũkĩhĩtĩtie mũno. No ũngĩũra njĩra na ũrĩrĩrie njĩra, ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ na nĩ ũkĩnyitaga njĩra ya kũrĩa ũrathiĩ. Wendi witũ nĩ tũikare ũthamaki-inĩ wa Ngai, Mwathani arogocwo, na Tũikare njĩra-inĩ cia Ngai, tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũthamaki ũrĩa ũratũthamakĩra mũhuro wa riũa-rĩ, nĩ wa gũkũ thĩ na ũthirĩre hau. No ũthamaki wa ciana cia Adamu ũrĩa ũtuĩtwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki-rĩ, nĩ mathamakĩrwo gũkũ thĩ wega na kũrĩa matu-inĩ magatũũra makenaga tene na tene. Ngwĩciria andũ arĩa maroririe ciũria icio na arĩa mekũragia na thimũ, ngwĩciria nĩ wataũkwo. Ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri, narĩo rĩgekĩrwo hinya nĩ araika arĩa atheru, nĩgetha andũ othe mamenye atĩ Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩwe ũgitagĩra ciana cia Adamu. Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩwe ũgitagĩra njiarwa cia Adamu. Njiarwa cia Adamu nĩ kwĩruta ciĩrutaga, cikeyũmba, nĩ ta ũrĩa wĩrutaga gĩkundi-inĩ ũgathiĩ kwambĩrĩria ngurubu yaku. Nĩ kwĩruta ciĩrutaga moko-inĩ ma Jehova Jire. Mũndũ nĩ kwĩruta erutaga moko-inĩ ma Mũmũũmbi. Mũndũ nĩ kwĩruta erutaga moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, agathiĩ kũũmba gakundi kangĩ ka ndaimono, na nĩko kambagĩrĩria mbaara na ũthingu na ũtheru. Nake Mwene-Hinya akona nĩekũrũgamĩrĩra ũthingu wake, mbaara ĩkeha mũno, njũragano ĩkeha. Na andũ acio nĩ mahanaga ta marahotana ta maraheo hinya nĩgetha andũ mahote gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũrutaga wĩra, nĩ ũrutaga wĩra na andũ arĩa matarĩ igweta, na nĩ ũrutaga wĩra na andũ arĩa matarĩ ngumo, nĩ ũrutaga wĩra na andũ arĩa matathomete na hiũ nduhu. Icio nĩcio hiũ iria Jehova Jire ahũthagĩra. Tondũ cianyua na mwanoro na mũnore mĩena yothe. Haleluya. Citirĩ hĩndĩ igatoria ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũranjũririe ũnjũririe atĩrĩrĩ rũcinĩ kĩndũ gĩthaa kĩa ena thĩna mũingĩ mũno wa ngoro. Kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe na 15. Anga ona kaba tũtangĩaciarirwo. Angĩkorwo macio nĩmo mathĩna marĩa tũkũgerera thĩinĩ wamo. Anga ona kaba tũtangĩekire atĩa. Kaba Ngai angĩakĩninire Adamu na Hawa twage kuonekana ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũrũ wa Adamu Mbeũ ya Adamu. Ngai ndombĩte Adamu akamũherithia. Nĩ Adamu wathire gakundi-inĩ gake kando. Na nĩgetha nyoka ĩhenie mũtumia, na haha nĩ ngũhũthĩra kiugo gĩkĩ, tũtingĩhota kũmenya na tũtingĩtaũkwo Gũgĩgakinyĩrĩrwo nĩ kũrĩo itunda, nyoka marangĩtie atĩa na mũtumia? Yarangĩtie atĩa na mũtumia? Mwathani arogocwo. Tondũ nyoka ĩthũire rũciaro rwa mũtumia ũyũ. Ũguo either ti maũndũ mothe Eve etĩkĩrire marĩa erirwo nĩ nyoka. Na nĩ tondũ wa gũkararia hakĩgĩa ũthũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na nyoka. Bwana asifiwe sana. Atĩ ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri, narĩo rĩgekĩrwo hinya nĩ araika arĩa atheru, nĩgetha, haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, na nĩho ngwendaga gũgũcokeria kĩũria kĩũria kĩu gĩaku gĩatinda gĩkĩũrio nĩ njũririo ciũria nyingĩ mũno atĩ nĩgetha andũ othe mamenye ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ũthamaki wa gathamakĩra ciana cia Adamu, na akanenehia mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta o na hanini nĩguo atuĩke, nĩguo ũtuĩke wake. Mwathani arogocwo. Ciũria nyingĩ nĩ ikoretwo ciĩho, na ndĩrecirĩtie ta tũiganĩire, no ndagĩkora andũ acio nĩ marakiuga nĩ ageni hanini, na matiarĩ ho rĩngĩ tũkĩambĩrĩria. Na nĩ marenda kũigua na kũmenya. Ona nĩ harĩ ũkũnjĩrĩte njenjie ibuku rĩrĩ kana nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũngĩthomaga. Ndamwĩra tũtingĩrĩtagararĩra. Ndamwĩra nĩ ũmũthĩ ndamwĩra tũtingĩtagararĩra tondũ nĩ ũrutani na nĩ ũrĩa wĩkuo mahinda-inĩ maya. Na harĩ ũngĩ ũnjinũrire o haha thimũ-inĩ ĩno. Anjĩra mabuku ma Danieli na kũguũrĩrio mathomagwo tene. We kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ aigua ibuku rĩa Danieli rĩgĩthomwo kwanja on air. Ũguo menyerere mũno. Ndamwĩra nĩ ngũmenyerera ndakaigue we na ndakae we gũthikĩrĩria. No ndiĩtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Na andũ me mawoni tofauti. Na ona niĩ makĩria o tawe Catherine Wanjikũ. Ĩĩ ona harĩ ũngĩ nake. Ũmũthĩ nĩ reke njuge Ngai nĩ andeithĩtie mũno, thani yakwa yuma njihũru. Okorwo we ndũrĩte kĩndũ, ũke ngũgaĩre, tondũ irumi nĩ nyingĩ. Na icio ndũĩ nĩ irio cia, cia mũgendi? Bwana asifiwe sana. Niĩ ũmũthĩ am, nimeshiba. Bwana asifiwe sana. Mm. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũtana. Ũmũthĩ nĩ arekire ndĩre thani njega. Na harĩ ũnjũririe kana niĩ nĩ niĩ ingĩhota gũthomithia Danieli kũrĩ ahunjia arĩa angĩ othe me Kenya. Niĩ ndinamũcokeria ndĩmwĩrire athiĩ amorie. Ndicokagia mũno. Na Ngai witũ no akĩndeithĩtie. Nditeng'eragĩra maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Caitani nĩ mũrarake tondũ ndarenda we ũmenye na we ũigue. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe aramenya, we waigua nĩ ũgũcenjia na nĩ ũkũgarũrũka na nĩ ũkũhota kũgĩa na ũndũ wa gũtũma wĩtigĩre Ngai mũno. Na ndamera ona mangĩũngana othe tiga rĩu president wa Kenya nginya wa rũraya Biden ndingĩcenjia na ndingiuga ũrĩa ndĩroiga. Mangĩũka othe ma president mothe ndingĩcenjia. Na ndingĩgarũrĩra. Na ndingĩhunjia na gĩthweri atĩ na gĩthũngũ, ngũhunjia o na gĩkũyũ o ũguo, ũrĩa ũkũigua aigue wa gũikara aikare. No mũgambo waingĩra rĩera-inĩ nĩ ũrĩ hinya waguo. Bwana asifiwe sana. So ũguo ũkamenya kwĩna tũũndũ twambĩrĩria gũthugundwo. Na nĩguo ngwĩraga mũtumia wakwa ndamwĩra ũmenyerere hena ũndũ one two three. Wĩra wa Ngai ti nyamũ ciĩho twetaga thukuru festival. Na ciokaga anga tamu ya kerĩ kana ya gatatũ. Mwathani arogocwo. Ĩno ti festival. Mwathani arogocwo. Na ũmwe nĩ akomentire anjĩra ndũngĩrahithũrĩria andũ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũgũka na ũrĩa wĩkuo. Ke andũ maikare matoĩ kaba mahobanĩrio ũguo mũndũ wa gũgathiĩ igũrũ athiĩ wa na nĩ atumia we Nĩ ndungata cia arĩ na a ithe witũ, nĩ arĩ a ithe witũ. Ndiguĩte mũthuri ũ complain ĩte ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ no mwega. Na harĩ ũngĩ nake ũranjĩrire ndũme mbegũ ya ciringi 157 no acio nĩ arĩa makoragwo haha kamĩtĩ njera magĩtua nabii nĩgetha hote kũhunjia wega. Na nĩ ekũnjĩra, nĩ ekũndaũrĩra anjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩngĩ ngũcoka ngũcoka hunjie. Ndamwĩra nĩ ngũka kũria andũ akwa maroho ma diviners reke ngwĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũyũ nĩ witũ. Na no nginya tũũrũĩrĩre. Rĩrĩa andũ mwathakaga mũbira, ona rĩrĩa mwathakaga ĩtagwo netball kana basketball, atumia nĩ mathakaga netball, kũrĩ na kũrĩa waroragia mũbira waku ũkaingĩria ngoru, na nduoragio nĩ mũndũ. Arĩa mathakaga football, tiga nĩ harĩa kĩharo gĩathiaga gĩgacenjanio gĩkagarũranio, mũkũroragia na gũkũ mũkambĩrĩria kũroria na gũkũ. Ndũingĩragia ngoru na kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo wakorwo nĩ ũrararakwo, ehera mbere ya icembe. Tondũ gĩkĩ gĩthaka no nginya ndĩrĩma. Mwathani arogocwo. Ta ingĩra thĩinĩ wa Danieli 11 harĩa tũrakinyĩtie kamũraini ga 16. Mwathani arogocwo mũno. Na ũmwe anjĩrire nĩ arũgamĩrĩire makanitha maingĩ mũno. Na nĩ athiĩte theology mĩaka mĩingĩ. Nĩ mũndũ mũthomu. Na nĩ athomete mũno. Ena degree ya, anjĩrire ena degree ya kĩ? Ĩĩ we, arĩ ona degree enayo we. Tondũ nĩ wega kwaga gũthikĩrĩria matũhũhũ mamwe, tondũ matiragũteithia. Ndakĩmwĩra nĩ sawa. Degree nĩ njega, no na ithuĩ twĩna ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na ya Roho Mũtheru nĩ njega tondũ ndĩthiraga. No ĩno yaku wakua ũgathikwo nayo. A Petũrũ makua matiathikirwo na Roho Mũtheru, tondũ watigĩtwo thĩ ũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Reke tũcoke na thutha hanini, Danieli 11 kamũrainĩ ka 15, nĩgetha tũingĩre kamũrainĩ ga 16 harĩa tũrakinyĩ harĩa tũrakinyĩtie, na ngetĩkia nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Nake mũthamaki ũcio wa bũrũri ũcio wa gathigathini nĩagathiĩ aitithie ihumbu cia tĩri mũingĩ mũno ihingo-inĩ cia matũũra mamwe marĩa mairige wega, nĩ getha egwatĩre matũũra macio, ningĩ athigari a bũrũri ũcio wa gũthini, me hamwe na njamba ciao iria thure cia ita, matikamwĩtiiria, o na kana hagĩe kahinya o na kanini ga kũmwĩtiiria. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua mũthamaki ũcio nĩ ekũgĩa hinya na nĩ ekũhota kwĩgwatĩra matũũra marĩa mairige. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire athamaki nĩ mekwĩgayũkania thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩmenyekaga mũthamaki ũrĩa ũinamagĩrĩra mĩhianano direct na magongona marĩa arutagĩra bũrũri wake. Nĩ kũrĩmenyekaga mũthamaki ũrĩa ũrainamĩrĩra Ngai wa Isiraeli. Na gũkamenyeka ũkiumagara haha ũthiĩ itũũra rĩrĩa, Na ũkiumagara haha ũthiĩ bũrũri ũrĩa, bũrũri ũcio wathiĩ nĩ wa ahoi mĩhianano, tondũ wĩ umbrella-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, tondũ mũthamaki ũrĩa ũrathamaka kuo ihinda rĩrĩ nĩ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ wa kĩgongona kĩa ihiko cia arũme kwa arũme, anyinyi ake atumia nĩ a igongona cia ihiko cia atumia gwa atumia, Mwathani arogocwo. No ũguo gũtirenda kwĩrwo. Tondũ nĩ ũndũ ũgũkorwo wĩhithĩte mũno. Angĩ nĩ megũkorwo marĩ igongona ciĩ thĩinĩ mũno cia ũhoi wa mĩhianano. Na Ngai nĩ egũthara kĩrĩa arenda gũthara, na Ngai nĩ egũthara kĩrĩa gĩ gĩake. Na ũhoro wa ũici nĩ ũkuongerereka mũno, na no tũgũthoma ũhoro ũcio wa ũici thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Na Isaia ambĩtie kũraihu mũno mena Jeremia ũhoro wa ũici, tondũ arĩtie ũhoro wa ũici wa ratiri. Ratiri, okorwo nĩ cukari kiro ĩrathimwo ĩiyĩtwo na gramu 15. Ũcoke ningĩ ũ graduate ume ũici-inĩ ũcio, ũke ũici wa mĩgũnda. Tũthiĩ kahora kahora, tũgathiĩ kahora kahora mũno. Tũcoke ningĩ tume ũici-inĩ ũcio, ona nginya nyama nĩ itarĩtwo ho, ũgĩthiĩ gũthimĩrwo nyama kiro, ũgakoragwo ũrenderio kĩ, na nĩ wonaga ta haha haitũ Gĩthũngũri nĩ harĩ mũtugo ũcio. Ũngĩthiĩ kũrĩa nyama hĩu Gĩthũngũri kiro, wĩrwo nĩ kiro ndũngĩtĩkia. No nĩ ratiri, nĩ ũici wa ratiri ũrĩa warĩtio nĩ Isaia na Jeremia wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũici wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Na nĩ ũtheremete mũno. Na ũrathi wambĩrĩirie haraihu, no andũ mena maitho ma kuona na matirona, na andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Rĩu mũthamaki ũyũ nĩekũheana hinya nginya wa nyũmba ta iria mũrĩ thĩinĩ wacio, mũgoka mũkarutũrũrwo na mũkaiywo, mũkagithio thayũ nĩ mĩkora. Ũgakoraga nĩ mwatiga mũciĩ mwake, nĩ mwatiga mũciĩ mũirige, nĩ tondũ wa kwagithio thayũ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nĩ andũ aigana matigĩte mĩciĩ yao mĩake magathiĩ kwĩikaria kũrĩa kũrĩ andũ aingĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ macokete icagi-inĩ, na nĩ ngũkwĩra nĩ gĩcagi atĩa. Ti gĩcagi gĩa gwitũ njokete Gathanjĩ. No ũririkane Samaria na matũũra marĩa mangĩ maakoragwo me mairige na rũirigo rũmwe, rĩakoragwo rĩrĩ itũũra rĩmwe rĩirigĩe na kĩhingo gĩakoragwo gĩ kĩmwe. Rĩu ũmũthĩ ũyũ kũrakwo kĩndũ gĩtagwo flat, na ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ, nyendaga gũikara flat-inĩ tondũ nĩ kũrĩ security yakuo. Nĩ kwagithio thayũ na kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe no tũgũtonya thĩinĩ wamo, na ndiroiga mume thĩinĩ wa flat. Tondũ nĩ gũtuĩkaga hihi flat ũgĩkaiywo, no no gũkoragwo na waganu, nĩ ũgũikara mũno, nĩ kũrĩ na security, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ, Kũrĩ itũmi iria iheanagwo. No tũracoka harĩa Samaria yarĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Ũreciria nĩ andũ aigana manathama icagi-inĩ magatiga nyũmba ciao cirĩ njake nĩ tondũ wa gũthĩnio nĩ mĩkora? Nĩ ũici ũcio wongerereke. Na ũcio ngwĩciria ndithomete ũhoro wa ũici mũno ibuku-inĩ rĩa Danieli, no nĩ ngũtuĩria, nĩ ndĩrona ta harĩ ũndũ ta ũcio. Na tondũ tũtigĩthomete yothe twathoma nĩ, nĩ, nĩ ngũkwĩra. Mwathani arogocwo. Na ndiendaga kuga nĩ njĩkĩte research ya ũndũ itekĩte ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. No ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Jeremia, na nĩo marĩtie ũhoro wa matukũ ma marigĩrĩrio, na makaria na njĩra ya ngerekano. Nĩ marĩtie ũhoro wa ũici mũno. Mwathani arogocwo. Na andũ magacoka magatuĩka ngombo, no nĩ ngombo njohore. Ngombo njohore. Matũra maya mairige ma gated community, ndũngĩaka ũrĩa ũrenda. Ũgwaka ũrĩa ene gated community maroiga. Ũcio nĩ gũkorwo wĩ ũkombo-inĩ no wĩ muohore. Niĩ ndingĩikara gated community. Ndingĩtĩkĩra. Ingĩenda handũ ngwĩikaria. Kaba ngoka kũingatagwo kũu nĩ ya ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga nĩ njũru, nĩ kwaria tũraria, nĩ kũrutana tũrarutana. Matũũra maya mairige tondũ nĩ matũũra me hinya na nĩ tamo mahũthagĩrwo ũkaigua makĩrwo kũu nĩ Runda, kũu nĩ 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 Dove Estate, kũu nĩ Karen, kũu nĩ Kileleshwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ matũũra marĩa he mũndũ ũmwe woigire itonga itiathĩkaga. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone matũũra macio ona matithiaga gwĩkwo kambĩni nĩ anene. Kambĩni ciĩkagwo haha Korogocho na haha Gĩthũrai 45 na na haha haitũ Gĩthũngũri na haha Rũirũ. Tondũ itonga icio itiendaga inegene. Ona haha Mũthaiga ndũngĩona ta rĩu haha Mũthaiga rori ya kambĩni yambatĩte ĩrorete na harĩa ũguo thibitarĩ ĩrĩa ya ciana ĩ ngumo ĩ na hau ũguo Mũthaiga. Atĩ makiugaga thurai Bishop John Gĩthirĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka. Matiĩkaga kũu kambĩni. Nĩ kũũru. Nĩyo ĩtagwo gated community. No nĩ ũkoraga nĩ makinya kũndũ ta Kileleshwa kana Karen makahoria macini ciao. Makinya harĩa Kongo ũrorete Kawangware, macini ĩgekĩrwo igũrũ. He matũra mahoreru matendaga inegene. Nĩmo mararia ũhoro wamo nĩ Bibilia. Na ũnjĩre Nissan watũnganire nayo ĩna rwĩmbo igũrũ Runda Estate kana haha Mũthaiga. Kana ũnjĩre mũndũ wakorire ahingũrĩte sunroof yake akĩhoya kura kũu area icio. Ah. Nĩ get ready ngwethaga. Sawa sawa. Matũra macio wona manyitwo mĩgwate, wona manyitwo mĩgwate, Magithio hinya, athamaki nĩ mahotaga gũtawara. Nĩ twaiguanĩra? Na nĩ matũra me hinya wamo. Nĩ ma ma senior citizen, no kĩbandĩ no kĩmwe. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, ona kũu kũngĩkuo, mũndũ wa kũu akua etagwo o marehemu. Wa haha Korogoco akua etagwo marehemu na serikali itaangalia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo harĩ kĩndũ kĩmwe Ngai witũ atũigananagia nakĩo. Na gũtirĩ ũkagĩa na kahinya kanini ahote kũmwĩtiria. Ũguo kũrĩ kĩrĩa gĩgũkorwo kĩhũthĩrĩtwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 16, Na rĩrĩ, ũcio ũkamatharĩkĩra nĩageka o ta ũrĩa ekwĩyendera, na gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũngĩmwĩtiiria. Reke twambe tũkinye hau no nĩtũkũrĩkia kĩrĩa kĩu, sentence ĩyo yothe. Atĩ no rĩrĩ, ũcio ũkamatharĩkĩra nĩageka o ta ũrĩa ekwĩyendera. Mhm. Na gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũngĩmwĩtiiria. Nĩ tondũ wa ũrũrũ ũrĩa wĩ kuo, na mathĩna marĩa me kuo. Ta rĩu ah, Ũngĩtĩkia ndwendete bũrũri wanyu na ũkorete mũndũ wa bũrũri wanyu ahetwo bũrũri, ahetwo handũ ake bara, na nĩndarĩtie ũndũ ũcio handũ hangĩ. Angĩhe, mũgĩkũyũ angĩheo bara ake, ahingaga njĩra yothe, ndagwethagĩra bypass ya kũgerera. Nĩgetha ũkinye mwena ũrĩa ũngĩ. No ũkoraga andũ a mabũrũri mangĩ maheywo, mambaga gũgwethera harĩa ũkũhĩtũkĩra magĩaka haha. Aya matimakaga kana nĩ ũgerere mũgũnda na kũu, moigaga nĩ ũĩ cocoro. Tondũ rũrĩrĩ nĩ rũkoragwo rũkĩnyarara rũrĩa rũngĩ. Nĩ manyararanaga mũno. No ũkoraga mũgeni oka gwaka bara, amenya araka bara haha, ambaga gũgũthondekera haha. Na ndũngĩkora acenjetie direction yaku mũno nĩgetha ndũkae kũra na ndũkoime raini-inĩ ĩrĩa ũgereire. No mũndũ wanyu, kwanja aya metagwo cowboy contractors, mahinganagia guothe, ũkoraga mahinga harĩa, no ndũrerwo atĩrĩrĩ, ũkũgerera harĩa, umĩrĩre harĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aritũ. Na nĩo maikaraga matũra maya mairige. Ũguo hĩndĩ ya kũherithio onayo yakinya nĩ mekũnyitũkio. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki ũcio ihinda rĩake rĩakinya ageka o ta ũrĩa eyendeire. Na mũthamaki ũyũ nĩwe ndakwĩrire nĩakanyitana na ũthamaki wa kanitha, na nĩngakuonia harĩa mekũnyitanĩra na kanitha. Nake mũtongoria wa kanitha akorwo akĩenda kũgarũra maathani marĩa ikũmi mekĩrirwo moko-inĩ ma Musa nĩ Ngai, akĩgeria kũhũthĩria mũthamaki ũyũ wa thĩ ũhoro, tondũ maathani maya nĩ magakorwo makĩgeria kũmuoha. Watho ũyũ wa Musa nĩ ugĩte ndũkanoragane. No mũthamaki ũyũ tondũ nĩ aitire thakame mũno, Mũndũ ũyũ nĩwe ũkarũgama ithenya-inĩ rĩa kwenda gũcenjia maathani, tondũ nĩwe ũgũkorwo arũgamĩte mwena-inĩ wa Kristiano, no ndagĩgũkorwo e Mũkristiano, ĩgũkorwo ĩ nyamũ, ĩgũkorwo ĩ ndamathia ĩtariĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩgũkorwo ĩ ndamathia ĩtariĩ kĩ? Mũndũ. Na gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũgũkorwo thĩ na moritũ marĩa megũkorwo thĩ, kĩrĩa gĩkũrũgama nĩ kiugo kĩa Ngai na ũrĩa ũkwĩyohania na kiugo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ Pin number cioima andũ maregaga gũcioya, ngwĩciria nĩ ũkũririkana gĩtiribũ kĩu. Na pin number rĩ, ta ithuĩ tũkĩoya citũ rĩ, twarehagĩrwo wabici, wandĩkwo wĩra warehagĩrwo wabici nĩ andũ a KRA. Hĩndĩ niĩ yakwa ndamĩoire wabici kũrĩa ndarutaga wĩra. Ũrerwo kuja uchukue pin number, ũgagĩ sign. Ũmũthĩ ũyũ no ũmĩethire. Kwĩ hĩndĩ ĩrarĩ hinya mũno kuoneka, no ũmũthĩ ũyũ ĩ cyber inĩ. Nĩ ũkũingĩra cyber o yothe na ũrute pin number. Na ti njũru tondũ nĩ document ĩmwe ya iria ĩkoragwo ĩkĩ require wo nĩ bengi, nĩ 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 ũkĩgũra kamũgũnda, ũkĩgũra gakari, ũkoraga nĩ ũretio. Rĩu hena certificate ĩngĩ ĩkũ introduce wo ya Covid 19. Nĩ ũgũkoraga ĩyo nĩ ĩgũtuo mandatory tondũ nĩ kũmenyeke kana nĩ ũthecetwo vaccine nĩgetha kũmenyeke ihinda rĩaku ũrĩa rĩigana na ũrĩa rĩtariĩ. He hĩndĩ ĩrĩkinya ĩtuo document. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai atũhotanĩre mũno, tũikare twĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu ona andũ aingĩ arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja mena that certificate ya COVID-19 ĩgũtuĩka legal document. Wĩna certificate ya covid? Ĩĩ ndĩnayo. Ũkonania nĩ ũthimĩtwo. Nĩ thĩ harĩa ĩrorete. Ũrĩtagio nginya covid certificate ya ĩ certificate ya bengi ũgĩthiĩ kũ withdraw mbeca. Nĩgetha marorwo makamenya ũyũ ũngĩona ũguo nĩ athecetwo cindano ya vaccine. Wĩna mĩaka igana mũthee? Gĩthiri wĩna mĩaka igana? 52. Mm. Ũguo ũgũkorwo na ithuĩ bengi-inĩ ĩno ihinda rĩa mĩaka mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino ũthugundĩtwo nĩ ndaimono. Na andũ matirenda kwĩrwo. Hallelujah. Tũtieciragia pin number nĩ ĩkahũthĩka ũguo ĩhũthĩkaga. Nĩ gũthiĩ ĩthiĩte ĩkũrĩte ĩgakũra ĩgakũra ĩgakinya hau. Na andũ nĩ maregaga kuga moigaga ĩ pin number nĩ namba ya caitani, ũngĩroranga harĩa raini-inĩ kompiuta-inĩ nĩ 666. No nĩ harĩ andũ ndathomithirie mũno na ngĩmera namba ĩyo twĩragwo ya ndaimono ti iratathi, ĩkorwo ruo rũhaha na guoko. Maandĩko moigĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13? Kĩrĩa document ireka nĩ kũhũthia irahũthia ũhoro. Ta rĩu ũngĩnengerana namba yaku ya ID kũndũ kũingĩ, ĩrutaga details ciaku ciothe. Rĩu nginya namba ya thimũ ĩtuĩkĩte document. Bengi ũngĩnengerana namba ya thimũ nĩ ĩkũruta details ciaku ciothe. Ũguo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũhũthĩirio kahora kahora o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Bwana asifiwe sana. Tũtiramenya nĩ document ĩrĩ nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ĩkumĩra. Maandĩko makoiga o thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na inya, ĩka ndĩroigĩte ndigũcoka na thutha na kaĩ ngũcoka kana twambe tũtige andũ a Ngai. Eh. Ah. Aca, sorry. I'm not very long. Okay, tareke tũcoke na haha mbere hanini, eh, tũcoke na haha mbere hanini thĩinĩ wa Danieli 12 kamũraini ka inya ũthikĩrĩrie, no no tũkũhathoma, ndĩrenda nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ. Spora Guru aroiga ona gũkũ Britain nĩ kwĩhitha tũrehitha, ndũngĩruta wĩra wa care ũtarĩ mũthece. Reke tũthome kamũraini ka inya na ũthikĩrĩrie Danieli 12. Na harĩ mũtumia ũnjũririe ndathomete rĩ maandĩko maya ma Danieli, tondũ humbũragia ta ndatinda ngĩka research. Nĩ ngoragwo na wĩra ũngĩ. No naguo Roho Mũtheru angĩgũtongoria nĩ agũtongoria. Nowe Danieli-rĩ, ndeto iria nyandĩke, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ, ũcihingĩre ho, ta thikĩrĩria, na ũcinĩrĩre mũhũri, seal, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya, amu andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ, naguo ũmenyi wongerereke. Rĩu nĩ ũũgĩ ũrathiĩ wongererekete wongererekete, na andũ aingĩ rĩ, mekũriũnga itherero, makariũnga, tũronire nĩ gathigathini, na guthini, na kaskazini, ĩ kũu kũngĩ nĩ kũ? Ta nyandĩkĩrai hau menye. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ, na haha ũkerwo ũmenyi naguo wongerereke ũingĩhe. Na haha ũmenyi kuongerereka kũingĩha, nĩ tũkũhathoma mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia harĩa ngwĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũmenyi wongerereke ũingĩhe. Na haha nĩho andũ moigaga atĩ ũgĩ nĩ ũkongerereka, ũgĩ nĩ ũkaingĩha. Ũmenyi wa maũndũ nĩ no nao andũ magakoragwo makĩriũka ũũ na ũũ. No nake Danieli akĩĩrwo atĩa? Ũhoro ũyũ-rĩ, ta thikĩrĩria, no we Danieli-rĩ, nĩ Danieli 12 kamũraini ka inya, Danieli chapter 12 verse 4, ũthikĩrĩrie wega. No we Danieli-rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ, ũcihingĩre ho, na ũcicinĩrĩre mũhũri. Nĩ twanyitanĩra? Ta nyandĩkĩra mashariki, magharibi, kaskasini na ũcoke ũcinyandĩkĩre na gĩthũngũ. Niĩ na- kũngĩhotekeka na gĩkũyũ okorwo nĩ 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 tũkũhota. No we Danieli rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ ũcihingĩre ho na ũcicinĩrĩre mũhũri o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩgakinya amu Amu, haha ũnyite mũno, andũ aingĩ makariũngaga ũũ na ũũ, naguo ũmenyi wongerereke ũingĩhe. Iratathi nĩrĩgũthiĩ, nĩrĩo rĩrarĩ iritũ mũno, rĩrathiĩ rĩhũthĩtie ũhoro, rĩrathiĩ rĩhũthĩtie ũhoro. Rĩu maũndũ maya mothe marorete gwĩkĩrwo kandi-inĩ ĩmwe. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ megũikara wega kũrĩ arĩa megũcinĩrĩra kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ arĩa megũcinĩrĩra ũhoro ũyũ ngoro-inĩ ciao. Na ũmenyi ũyũ wa kuma harĩa harĩ pin number, ũngĩtara kandi iria ciothe mũkenya arĩ kana iria mwĩ nacio, ciũkaga ithiĩte ũguo cingĩhĩte, cingĩhĩte, cingĩhĩte. Na rĩu kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya kandi ĩyo ĩkanyitwo ĩgaikio macini-inĩ, ĩka operate nĩ andũ a IT, ũmenyi tondũ nĩ ũkuongerereka, ĩgekwo ũguo, ĩgekwo ũguo, ũgakora nĩ waiywo mbeca ciaku. Ũgĩthiĩ akaunti-inĩ ũgakoraga ndũrĩ kĩndũ. Wakorwo ndũrĩ kĩndũ, kandi yaku ũkarigwo nũ ũhete pin. Ithuĩ nduonaga ũrĩa manogaga gũtinda makĩandĩka hau ndũga share pin yaku na mũndũ. No ũkoraga ona ũtegũ share nĩ ũthogothanirio. Rĩu ũici ũcio nĩguo ũgũtũma namba ĩno yumĩre, tondũ matikaiya thithi kana maiye guoko. Wĩrwo atĩrĩrĩ, ah! Kandi icio nacio nĩ iritũhire mũno na nĩ ciirwo mũno, ũici nĩ ũingĩhire mũno, ũmenyi nĩ wongererekire mũno, reke tũgwĩkĩre rũri haha. Rĩu we ũrĩthiaga ũguo hau ATM-inĩ ũgaturumithia ũthiũ, ũkoya kĩrĩa ũroya. Wathiĩ kũrĩa supermarket ũgaturumithia ũthiũ, ũkoya karia, ũkenyuĩra. Ũkoya kamaziwa mala hau kana kayogati. No mũcara, mũcara waku wĩha? Nĩ tũgũkinya hau. Ĩĩ John Kahĩgĩ nĩ ndona ĩĩ na nĩ ma irathĩro, ithũĩro, rũgũrũ na itherero. Ĩĩ kweri. Na nĩ wega gũkoragwo na andũ maikangĩtie tũmatukũ tũkamenya. Na rũgũrũ, na itherero, na rũgongo, na kĩanda. Ĩĩ. Na ndikuonaga ta mũkwandĩka na Gĩkũyũ. Ngũmwĩraga ũguo atĩ ndĩmũritũhĩrie kĩgerio. Nĩ mũhũthĩirwo. Ngai akĩmũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũmenyi ũyũ wongerereka, ũici naguo nĩ ũgũtherema mũno. Ũici naguo ũrĩa ũkuongerereka na ũthereme mũno, nĩguo ũgũtũma andũ morwo ruoro guoko na thithi. Nĩ tũgathoma maandĩko nĩ ũkũigua. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo gũgũkorwo gwathondekwo one currency in the world. Na hau nĩ tũgũkinya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu thĩinĩ wa mbeca-inĩ ici cia Amerika, hũthĩre ici cia gũkũ kwa Amerika guma, gũtirĩ bũrũri ũtangĩhũthĩra dollar. Gũtirĩ. Nĩ hinya mũno. Okay, ndiguĩte, so far so good, ndiguĩte bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũtangĩhũthĩra dollar. Nĩ ndĩkwĩra harĩa ĩrĩrĩkĩrĩria na harĩa yambĩrĩirie. Na yambĩrĩirie wega, no rĩu ĩrorete kũrigia na mwĩrĩ o na ndora ĩyo. Tondũ ũngĩrora hau ndora-inĩ nĩ harĩ handũ hakoragwo handĩkĩtwo in God we trust. In God we trust. Nĩ yacokire ĩkĩgarũrũka, no hau tiho tũkiuma. Kana tiguo ĩkoragwo yandĩkĩtwo, na nĩ mũrĩndehera. Nĩ mũkwenda mĩrĩkagumo ũrĩndehera ndora nĩgetha ngĩthomithania ngaroraga ngatigaga gwĩka atĩ mũno ngonia andũ. Arabu ndahũthĩra rĩ, ndathiĩ ndamĩhũthĩra ũkandehera ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Thutha wa maũndũ macio niĩ na niĩ Danieli ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria ngĩona andũ angĩ erĩ marũngiĩ ho, ũmwe wao akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rũu, nake ũcio ũngĩ akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, Caitani akerwo nĩ eyumbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Macambi merorere gatũrũme, ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, Caitani akerwo nĩeyũmbe. Hũgũrũrũ-inĩ cia mwena ũrĩa, nao andũ a Ngai me mwena ũyũ. Merorere gatũrũme, ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho ngwendaga gũkinyia. No nĩ waigua ũhoro wa ũmenyi wongerereke na ũingĩhe, na thĩna ũingĩhe mũno. No Danieli akĩonio marũngiĩ mwena ũyũ, na angĩ marũngiĩ mwena ũyũ, nake mũini wa rwĩmbo akĩrũgama gatagatĩ. Caitani akerwo nĩ eyũmbe, Mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Nĩgetha naguo mũrĩmo ũyũ ũngĩ merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri. Ta thikĩrĩria kĩbungo kĩ haha. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte. Kwĩgarũra nĩo megũkorwo makĩriũnga ũũ na ũũ, makĩgeria gũcambithia rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo ndakwĩra haha nĩho ũthamaki ũkaingĩrĩra na ũnyitane na ũthamaki wa thĩ. Mũnene wa mũthamaki wa kanitha nĩ akamerio nĩ ũthamaki wa thĩ, ambie kũbaũ kũrĩ ũthamaki wa thĩ. Na hau nĩho egũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kwenda gũcenjia kiugo gĩkĩ ũrĩa gĩtariĩ, nĩgetha gĩtikohe mwathi wake mũthamaki wa thĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona mwarĩ wa ithe witũ nĩ anjĩra nĩ ekũrehe. Na ndũgagĩikare ma tondũ ma ũrona ta ũngĩrehere? Njeterere nĩgetha ndĩbange. Ngai witũ. Nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩragĩrwo kĩndũ akoiga ona he handũ egũthiaga anengerangwo narua. Niĩ ũguo nĩguo hana. Niĩ wanjĩrĩra kanyamũ ũkanengeranga narua mĩrĩ, ngaikara nako. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eh, tũcoke harĩa tuma. Ũmenyi ũyũ tondũ nĩ ũkuongerereka na ũici ũyũ nĩ ũkuongerereka, nĩguo ũgũtũma tũingĩre namba-inĩ ĩno ya 666, nayo nĩ namba ya mũndũ. Mwathani arogocwo. Na wendia na ũgũri nĩ ũgakorwo na thĩna. No nĩgetha tũkinye hau, nĩ harĩ kũndũ kũingĩ mũno Ngai egũtũgeria kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Danieli na kũguũrĩrio na maandĩko-inĩ ma anabii. Bwana asifiwe sana. Maandĩko-inĩ ma anabii nĩgetha ũhingũke maitho na ũtige kũhĩngĩka. Wendi wakwa nĩ rĩrĩ, nĩ ũtige kũhĩngwo nĩ andũ. Tondũ kwĩ hĩndĩ ona mabuku maya marĩethwo mage nĩgetha kiugo kĩhinge. Na mũini wa rwĩmbo ahingie ũrathi. Mũini wa rwĩmbo akoragwo arĩ mũnabii. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria. Yetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũhoe Ngai atũhe roho wa kũririkana. Atĩ ti Mary Kaguma oiga nĩ gũtũmana ũgatũmana. Andũ acio mũgatũma ma matikanjenjanĩria. Sawa, watũmana bora nĩ ĩnginyĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wa ũiti wa thakame na mang'ũrĩ ma mũthamaki ũyũ. Tondũ rĩu hegũkinya handũ one ta gũtaroraganwo na ta gũtaraninanwo, ambĩrĩrie kũhũthĩra guoko gwake. Naguo roho wa ũmaraya wambarare nĩgetha tũhote kũingĩra harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17. Na kwanja hau handĩkĩtwo na capital letter. Bwana asifiwe sana. Taingĩra hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17. Karĩa kamũraini ga kĩ? Ga ithano. Atĩ na thithi ũkandĩkwo rĩĩtwa rĩa hitho ũũ, Babuloni ũrĩa mũnene, nyina wa maraya, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Maũndũ ma ũmaramari ma bũrũri nĩ ũmaraya, kũũragana, na maũndũ marĩa mangĩ. Ndikwenda twambe tũkinye hau, no nĩ wega tũthiĩ ũkĩmenyaga ũrĩa tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩndona nĩ ndoigĩte nyandĩkĩrwo cũ ũrĩa ithiaga nĩndona nĩ nyandĩkĩirwo nĩ nĩ Wangũi wa Kahũai. Ta reke tũthome kamũraini ga 16. No rĩrĩ, ũcio ũkamatharĩkĩra nĩageka o ta ũrĩa ekwĩyendera, na gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũngĩmwĩtiiria. Ningĩ nĩakehanda bũrũri-inĩ ũrĩa mũthaka, agwete ũhoro wa kũniinana na guoko gwake. wa kũninana na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tareke tũthome kamũraini ga 17. Naguo hinya wa ũthamaki wake wothe nĩakawerekeria bũrũri ũcio, arĩkanĩre maũndũ ma kũrehe thayũ, na acoke amahingie. Ningĩ agerie kũnina bũrũri ũcio nĩ kũhe mũnene wakuo mwarĩ amũhikie. Nĩwacokia na harĩa ũhoro wa ũmaraya, andũ magerie kũhakwo na arĩ ao. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ndũkarĩra o na kana agunĩke nĩguo o na hanini. Bwana asifiwe sana. Ndũkarĩra o na kana agunĩke nĩguo o na hanini. Ona areherwo mwarĩ eke atĩa? Amũhikie. Na kwanja maandĩko makiuga ndũkarĩra o na kana agunĩke nĩguo o na hanini. Kamũraini ka 18 ta reke tũthome. Ningĩ thutha wa ũguo nĩagacoka erekere harĩ andũ a mabũrũri marĩa me hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene, na atahane kuo mũno. Atahane kuo mũno. Hau kururĩra nĩ tũkũmenya ũhoro wa gũtahwo. Na nĩhagacoka honeke mũnene ũmwe wa gũteithania, na nĩwe ũkanina ũhoro ũcio wake wa kũũgitana, na atũme irumi ciake imũcokerere we mwene. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩakahũndũka erekere ihingo-inĩ cia bũrũri wake we mwene, no nĩ kũhĩngwo akaahĩngwo, agwe, na ndacoke kuoneka rĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũthamaki ũyũ ona wambarara no ũrĩkinya no ũrĩkinya handũ ũthire hinya. Ndona Mary Kaguma akiuga ĩgoka ĩ one dollar. Ndũngĩhota kũndehera ona kana nĩ kĩrĩa? No no sawa kĩngĩ iganĩre. Gwa kwĩrĩrwo ti kũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ agwe na ndacoke kuoneka rĩngĩ. Haya, ta reke tũigue atĩrĩrĩ, kana ithenya rĩake kũrĩ ũndũ gũgekĩka. Mwathani arogocwo. Ningĩ, ithenya rĩake haarahũke mũndũ ũngĩ, nake ũcio atũme mwĩtia mbia cia igoti atuĩkanĩrie bũrũri ũcio wothe wĩ mwago, no matukũ manyinyi maathira nĩakooragwo, no ndakooragwo na marakara kana mbaara. Ihinda inyinyi rĩeka atĩa? Nĩũraririkana na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli inya, ũhoro wa mahinda, ihinda rĩa mbere Kĩmera kĩa mbere, Mwathani arogocwo. Atĩ no ndakoragwo na marakara kana mbaara. No nĩ tũgũcokera hanini. Ningĩ thutha wake hacoke harahũke mũndũ mũmeneku, ũrĩa ũgakorwo atangĩtĩĩka wa gũtuĩka mwathi wa bũrũri ũcio, no agoka na mbũkĩrĩra egwatĩre ũthamaki ũcio na wara. Wara ũyũ wothe wĩ thĩ, maũndũ maya mothe nĩ tũramona na marahinga tũmeroreire na maitho. Na ũrathi ũrathiĩ ũhingĩte kahora kahora ariũ na aarĩ a Ithe witũ. He harĩa ndĩrenda tũkinye. Nacio mbũtũ iria akarũa nacio nĩ kũhwererekera ikahwererekera ciũre mbere yake ta itwarĩrĩirio nĩ kĩguũ, ithirĩrĩkĩre ciothe biũ irĩ hamwe na mũtongoria wacio ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Mũthamaki ũcio wao mũitĩrĩrie maguta. Na rĩrĩ, aarĩkia kũrĩkanĩra ũhoro na andũ akuo, nĩagacoka ahenanie na enenehie makĩria. Mũndũ ũrahenania ũmenye rĩu nĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. Na acoke agĩe na hinya kũu bũrũri ũcio, o na atarĩ na andũ aingĩ. O na atarĩ na kĩ? Na andũ aingĩ. Nĩakagĩa na hinya bũrũri ũcio. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũrataũkwo atĩ Danieli nĩ gũtarĩrio aratarĩrio ũhoro ũyũ? Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ mũraririkana harĩa Danieli 11, ta reke ngũcokerere hanini, tondũ nĩ ndaigua ta ũngĩũrĩrwo. Thĩinĩ wakwa-rĩ, Ndaiguithĩka ta kũrĩ andũ mangĩ float na ndingĩenda. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 11 ĩ, na mwĩtĩkĩre-ĩ, kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Na niĩ-rĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario ũcio Mũmedia aakorirũo athamakĩte, nĩ niĩ ndamũrũgamĩrĩire ndĩmuumĩrĩre na ndĩmwĩkĩre hinya, ndĩmũrũgamĩrĩire ndĩmũũmĩrĩrie na ndĩmwĩkĩre hinya. Ngwendaga gũthoma kamũraini ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Na rĩu nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hingo matakoneka, atĩrĩrĩ, nĩhakamba kwarahũka athamaki angĩ atatũ a Perisia. Nĩwanyita nĩkĩ ũratarĩrio? Bwana asifiwe. Nĩwanyita nĩkĩ ũratarĩrio? Nĩwataũkwo rĩu harĩa tũrĩ? Ũguo no gũthiĩ arathiĩ na mbere agĩtaragĩrio, no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩtaragĩrio, tũkĩerekagĩrio. Haya, ningĩ hacoke ũngĩ wa kana, nĩwaigua harĩa nĩ mũthamaki wa kaigana? Tondũ ndathoma mũthamaki-inĩ ũcio ndaigua ai nĩ tũkũrĩrwo. Reke twambe tũcoke na haha thutha nĩgetha tũmenye kĩambĩrĩria kĩa Danieli 11 nĩ atĩa ũguo, na nĩ atĩa harathiĩ na nĩ atĩa hahana. Reke tũcokere kamũraini ga kerĩ. Na rĩu nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hingo matakoneka, atĩrĩrĩ, nĩhakamba kwarahũka athamaki angĩ atatũ a Perisia, ningĩ hacoke ũngĩ wa kana, Nake ũcio wa kana atonge gũkĩra acio angĩ othe. Nĩwanyita? Tondũ nĩatahire, he matũũra ta, ngwĩciria rĩu nĩwataũkwo, angĩ othe. Na rĩrĩa agakorwo agĩte na hinya mũnene nĩ ũndũ wa ũtonga ũcio wake, nĩakarahũra andũ othe nĩguo mokĩrĩre ũthamaki, mũthamaki wa Yunani. Ngwĩciria nĩwanyita? Na nĩ gũtaarĩrio Danieli areka atĩa? Ningĩ, nĩ gũkaarahũka mũthamaki ũngĩ na akorũo e njamba nene, ehe, na aathanage na wathani wa hinya, na ekanage o ta ũrĩa ekwĩendera. Githĩ ndwanyita na haha? Rĩu ngwĩciria nĩ wanyita harĩa tũrĩ. Nĩkĩo ũraigua eke o ũrĩa ekwĩyendera, tondũ nĩ gũtaarĩria arataarĩrio Danieli. Nĩ continuation. Ya ũrutani ũyũ. Na nĩ ndathoma haha ndaiguithĩka thĩinĩ wakwa andũ nĩ mekũ float na ndingĩenda ũ float ũndũ. Nĩ ingĩenda tũkorwo twĩ hamwe mũno ũrĩa twambĩrĩirie. Ngwĩciria rĩu nĩ wagĩa na ũndũ ũcio wa kũririkana twĩ thĩinĩ wa Danieli chapter 11 na yambĩrĩirie atĩa na yũkĩte atĩa. Na ĩtarĩirie ũhoro wa athamaki no rĩu aya athamaki nĩo maraũrwo nĩo rĩu ũratarĩrio ehe. Agĩũka, agĩka ũũ, agĩũka. Bwana asifiwe sana. Ta reke niĩ ngaingĩre hanini ndũkanegwatie. Ningĩ, nĩ gũkarahũka mũthamaki ũngĩ na akorwo e njamba, kamũraini ga kana, ga gatatũ, e njamba nene, na aathanage na wathani wa hinya, na ekanage o ũrĩa ekwenda, ekwĩyendera. Na rĩrĩ, rĩrĩa agaakorũo okĩrĩte ũguo-rĩ, hinya o ro ũcio wa ũthamaki wake nĩũgacoka kũninwo. Nĩtwathoma na haha ũguo wanyita? Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩũgacoka kũninwo, naguo ũthamaki ũcio ũtuĩkane ta ũhurunjĩirũo mĩena yothe kũrĩa huho iria inya ciumaga na ihurutanagĩra. Nĩkĩo ngũũririe ũhoro wa gathigathini, ũhoro wa, ngwĩciria nĩwanyita, twamĩtaga compass kana campus, niĩ ndiririkanaga. Na aratarĩrio nũ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Wenda gũtaũkwo nĩ na haha tũkinyĩte nĩ ũhoro wa ũthamaki rĩu ũrario. No haha wathoma kuma ĩmwe chapter 11 gũkũ ũguo nĩ ũkũ understand na nĩ ũkũnyita nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No arĩa tũthomete nao nĩ njũĩ nĩ maranyita na nĩ marataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ataragĩrio, nĩ twerwo nĩ George Kĩaria ataragĩrio nĩ mũraika Jibilaili. Bwana asifiwe sana. Tareke nĩgetha ndigatige andũ a Ngai me hanging. Ũguo ũthamaki ũcio ũtuĩkane ta, hu, ta ũhurunjĩirwo mĩena yothe kũrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanaga. No andũ a rũciaro rwake tio makarathimĩrwo ũthamaki ũcio. Mhm. Atĩ nĩguo maathanage o ta ũrĩa aratũire aathanaga. No rĩrĩ, ũthamaki ũcio wake nĩ gũthengio ũgathengio uume harĩ o, ũgaĩrũo andũ angĩ. Andũ aya angĩ nĩ arĩkũ? Ningĩ mũthamaki wa bũrũri wa Gũthini o nake nĩakagĩa na hinya, no mũnene ũmwe wa bũrũri ũcio wake nĩakamũkĩria hinya. Ngwĩciria rĩu nĩwanyita, rĩu ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ ũkũbatara, tondũ rĩu nĩmo maũndũ maya tũratarĩrio na haha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria ngoro yaku. Nĩ ndona haha kũrĩ andũ maraburũti, na andũ mataramenya tũrutĩtie kũ, na andũ maramenya tũkinyĩtie kũ, tondũ tũngĩthoma raini ta inya ũguo ithatũ tũtegũtaũra andũ nĩ moraga. No andũ twambanĩrĩirie nao nĩ mataũkagwo, tondũ nĩ continuation ya ũndũ rũgano rũu rũthiĩte, rũhana, rũikarĩte. Bwana asifiwe sana. Na rĩu tũkinyĩte ha? Na ithuĩ twaigua ndwaigua mũthamaki ũcio thĩinĩ wa kamũraini ga 20 atĩ ndakoragwo na marakara kana na mbaara. Na twathoma kamũraini ga 21 ningĩ thutha wake hacoke harahũke mũndũ mũmeneku ũrĩa ũgakorwo Atangĩtĩĩka wa gũtuĩka mwathi wa bũrũri ũcio, no agooka na mbũkĩrĩra egwatĩre ũthamaki ũcio na wara. Hau nĩho tũgũkinyĩte. Na wara-rĩ, githĩ ti maheeni? Githĩ ti maheeni? Ũguo nĩ mũthamaki wa maheeni. Ta reke tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga 22. Nacio mbũtũ iria akarũa nacio nĩ kũhwererekera ikahwere, o hau nĩ tũgũthomete kweri, nĩ kũhwererekera ikahwererekera ciũre mbere yake ta itwarĩrĩirio nĩ kĩguũ. Ithirĩrĩkĩre ciothe biũ irĩ hamwe na mũtongoria wacio ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Haiya, na nĩtũgũthomete. Na rĩrĩ, aarĩkia kũrĩkanĩra ũhoro na andũ akuo, nĩagacoka aheenanie na enenehie makĩria. Haha ũnyite mũno, tondũ hau nĩharatũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Enenehie makĩria, na acoke agĩe na hinya kũu bũrũri ũcio, o na atarĩ na andũ aingĩ. Hau nĩho tũgũkinyĩte nĩ ma. Nĩho ndona atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩmarorĩrwo. Na ndaiguithĩka atĩrĩrĩ, andũ aya-rĩ matiranyita. Nĩ rũgano mũndũ ũgwĩtwo Danieli aratarĩrio nĩ mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rũgano rũmwe rwa rũrĩa rũratũma tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ rũgano rũmwe rwa marĩa tũrarutwo ũhoro waruo nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ithirĩro rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ rũgano rũmwe rwa iria ingĩtũma tũtaũkwo nĩ ũrathi ũkĩhinga. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo, na ũtaũkwo nĩ ũrathi ũkĩhinga na njĩra hũthũ. Thutha wa gũthoma rũgano rũrũ kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na rĩu ici ciothe ũmenye nĩ ciugo cia kuuma kanua-inĩ ka mũraika wa Ngai. Na nĩ mũraika ũratarĩria mũndũ wa Ngai. Nĩ mũraika ũrataũrĩra mũndũ wa Ngai. Na nĩ aheirwo hinya na wathani wa kũmũtaũrĩra na kũmũcerangia. Githĩ ndũranyita harĩa arĩ hũgũrũrũ-inĩ cia, githĩ ndũraririkana? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũkũhoya nĩ Ngai atũheage kũririkana. Kĩriganĩro gĩthenge thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 24. Ningĩ atĩrĩ, nĩakoimagara akorerere andũ a bũrũri ũcio na mbũkĩrĩra, o arĩa matũire kũndũ kũrĩa kũnoru makĩria, na ekane maũndũ matarĩ mekwo kuo nĩ maithe make, o na kana acũkũrũwe akĩgayanagĩra andũ indo iria atahĩte, o na iria atunyanĩte, o na ũtonga mũingĩ. Ningĩ, athugunde maũndũ na wara, nĩ getha okĩrĩre andũ arĩa matũire matũũra-inĩ marĩa mairige na hinya. Ũhoro ũyũ wa gũtunyana nĩ ũkũingĩha mũno. Okay. No nĩageeka ũguo matukũ matarĩ maingĩ. Na haha ũmenye ũthamaki ũyũ nĩ kũhenania ekire atĩa? Ahenanirie. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ macio mamwe nĩ marahinga tũkĩyonagĩra no tũtirataũkwo. Nĩ marahinga tũkĩyonagĩra no tũtirataũkwo. Gũtunyana thimũ ĩno to rĩrĩa ũngĩngũtha ngundi ũndekie. No no ũke thimũ ĩno wone nĩ ĩkũndeithia na ĩteithie generation yakwa, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Bwana asifiwe sana. Aha. Wĩkĩre thimũ ĩno yakwa mathabu. Na nĩguo kũhana na nĩkuo gũtariĩ. Na we wĩna thimũ yaku. Na thimũ ĩno yaku o nayo nĩ ũrenda ĩkorwo nĩyo ĩroiga na nĩyo ĩrathana. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo manja. Reke imanji cirute wĩra ciĩ kĩndũ kĩmwe. No nĩ harĩ ĩmwe ĩhatagĩrĩrio gatagatĩ-inĩ ka manja, kambuni iria imanjagi. Nĩ harĩ ĩmwe ĩhatagĩrĩrio. Nĩ ndarutĩte kĩbarũa kũrĩa gwa Sterling Health. Na ihinda rĩmwe o thikũ cigana ũna we, Gũgĩtuĩka nĩ ĩkũ merge, nĩkuo gũthondekagĩrwo Panadols kĩ, nĩ rĩtwa rĩu rĩrora, ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Na kambuni ĩkĩ merge nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩmeragio. Na ĩngĩ ũngĩmerio rĩ, wĩna say kambuni-inĩ ĩyo? Wamerio nĩ kĩ? Nĩ wara, ahũthĩre wara wa kũmeria nginya matũra marĩa matũgĩru. Ĩ andũ a Ngai tũrĩ o hamwe kana ndĩ nyiki? Kamũkomire? Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkambĩrĩria kambuni nawe ya kũ print maratathi na ũgakorwo ũra print maratathi maya na niĩ ndĩra print maratathi maya. Na wĩra tũgakĩruta mũno na ũgakorwo wĩ mũingĩ wega. No hũthĩre njĩra ya wara nyende gũikarĩra iratathi rĩrĩ. Nyende gũikarĩra iratathi rĩrĩkũ? Ngwenda tũmanji hamwe. No ngorwo nĩ niĩ shareholder mũnene. Andũ mena maitho ma kuona no matirona. Nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli atĩ mũthamaki ũcio agoka na njĩra ya wara. Na ndagakorwo atĩĩtwo nĩ andũ. Githĩ tiguo kiugo kĩoiga? No nĩakageria gũtunyana nginya matũũra marĩa matũũgĩru. Ũrathi ndũrahingio nĩ ng'ombe kana njogu cia gĩthaka kana ngarĩ kana wambũi mũrĩndũ, ũrahingio nĩ our brothers, our sisters, ciana citũ, andũ arĩa twĩ nao wabici, Anene aitũ nĩo marahingia ũrathi, ma MCA maitũ, ma senator, ma governor, ma ma pastors, ma bishop tani, ma reverend ta Reverend Rachel nĩ ndamuona twĩ nake mũno. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ wona he ndũhiũ. Na gĩkĩ kiugo nĩ kĩritũ, no ti kĩritũ kũrĩ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai, na kũrĩ andũ arĩa maramenya nĩ mohoretwo makoima ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndona Nyokabi akĩnjĩra nĩ kũrikĩra marikĩrĩte mũno. Bwana asifiwe sana. No ngwĩciria Nĩ wahingũka maitho. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũiguage indo icio nĩ cia mũndũ fulani ũrigagwo okire kuo rĩ. Ĩhĩ okire ĩ, agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũthame gũkũ ĩ, anga tũthiĩ atũnengere mũgũnda kũndũ. Nĩ roho wa ũgĩ. Mwathani arogocwo. Roho wa wara akĩrĩ guo maandĩko ma ĩ kana nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩroiga ũguo andũ a Ngai. Ona tũtigĩtie hanini kwambĩrĩria kũmanji makanitha. Kuona ka Theophilus nĩ ĩreka wega. Theophilus TV ĩkenda kũmanji na Theophilus Church. Nĩgetha wone tu o ha gwathanĩra. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ndini ikĩnyarara makanitha ma kĩroho makoiga tũkanitha tũrĩa. Tũkanitha tũrĩa tũrambĩrĩirie na ha? Na nĩtuo tũrutaga ndaimono tũu tũkanitha. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ĩrenda kũ dominate nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩyo ĩkwendia ũrigithathi wa kiugo kĩa Ngai. Tũkũhũrwo iboko no ihinda ti ikinyu. Ĩĩ. Ũguo maandĩko maroiga nĩguo. Ta reke tũcoke na thutha hanini. Nĩ thaa cigana? Tũcoke na thutha hanini twambĩrĩrie haha kamũraini ga 22. Ngũcokerera rĩngĩ. Na nĩ ndagũcokerera na haha ibuku rĩa Danieli, ndakwĩra Danieli nĩ gũtarĩria aratarĩrio nĩ mũra, na twerwo hau nĩ, nĩ, nĩ Mr. George Kĩarie. Bwana asifiwe sana. Wone ũrĩa maũndũ magarũrũkĩte. Ti awada ũkore bũrũri wa Canada wĩ moko-inĩ ma andũ atatũ. Ti awada ũkore bũrũri wa America wĩ moko-inĩ ma andũ ana. London tũtiaragia ũhoro waku ũkoragwo moko-inĩ ma royal family. Na nĩkĩo wona guoka mũndũ ũramũkararia kũrakorwo na cira mũingĩ mũno ũtukũ na mũthenya. Na nĩ egũtobora wakati umefika kĩrĩa kĩhithe kĩhithũrio. Na andũ nĩ aingĩ manageria kũhithũrĩria magakua. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũcokere kamũraini ga kĩ ga 22 nacio mbũtũ iria ikarũa nacio akarũa nacio nĩ kũhwererekera ikahwererekera ciũre mbere yake ta, ita, ta itwarĩrĩirio nĩ kĩguũ ithirĩrĩkĩre ciothe biũ irĩ hamwe na mũtongoria wacio ũrĩa mũitĩrĩrie maguta Tondũ nginya maguta nĩ makamerio. Maguta mameretio biũ nĩ ũthamaki. Maguta ma Ngai mameretio biũ nĩ ũthamaki. Nĩ mbeca, hinya wa mbeca, the power ya mbeca. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, arĩkia kũrĩkanĩra ũhoro na andũ akuo, nĩagacoka ahenanie na enenehie makĩria. Nĩ ũrathi ũrahinga. Wona maũndũ mamwe marekĩka bũrũri-inĩ, wona maũndũ mamwe marekĩka matũũra-inĩ, ũkamenya nĩ ũrathi ũrahinga. Na ndĩrakwĩrire bũrũri ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo nĩ mũmena Kristo. Na nĩo marakinya level ya karamu gaka kwendia goro nĩgetha mũndũ ũrĩa mũhũthũ ndakanahote kũgũra na ndakanamakinyĩre. Okorwo nĩ ga ciringi ikũmi gakendio ciringi mĩrongo ĩtatũ. Mũgũnda wa mirioni igĩrĩ ũkagũrwo mirioni ithano. To mũmena Kristo ndaramakio nĩ mbeca. Ta dominate kĩrĩa arenda kũ dominate. Hallelujah. Na nĩ mekũingĩrĩra matũũra-inĩ mangĩ nginya mũtangĩciria. Ũrĩkora nĩ mũhandĩirwo mũthigiti hau nja hanyu. Ti your brother nĩ arendeirie. Na rĩrĩ, arĩkia kũrĩkanĩra ũhoro na andũ akuo, nĩ agacoka ahenanie na enenehie makĩria, na acoke agĩe na hinya kũu bũrũri ũcio, o na atarĩ na andũ aingĩ. Ningĩ, atĩrĩ, nĩakoimagara akorerere andũ a bũrũri ũcio na mbũkĩrĩra, o arĩa matũire kũndũ kũrĩa kũnoru makĩria, makambuni marĩa manoru makĩria, mamĩgũnda marĩa manoru makĩria, matũũra marĩa mairige. Bwana asifiwe sana. Na ekane maũndũ matarĩ mekwo nĩ maithe make. Maithe maitũ twanegenaga nĩ mĩgũnda maiyaga, ciana ciao nĩ makambuni iraiya. Matarĩ mekwo nĩ maithe make, o na kana acũkũrũwe, akĩgayanagĩria andũ indo iria atahĩte, o na iria atunyanĩte na ũtonga mĩingĩ. Ningĩ athugunde maũndũ ma wara, nĩ getha okĩrĩre andũ arĩa matũire matũũra-inĩ marĩa mairige na hinya, no nĩageka ũguo matukũ matarĩ maingĩ. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhingũra maitho. Na Ngai witũ arotũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũgĩ. Makorobia nĩ mendagio bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Mĩciri nĩ yendagio bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ona indo ta nyanya no ciendagio bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ndiũĩ kana nĩcio ciĩtagwo horticulture. Kahũa no kendagio, macani no mendagio, no maũndũ mothe nĩ megũthiĩ matuo private. Tondũ kũrĩ andũ megũkungia arĩa angĩ wara, Kũrĩ andũ mekũhenania, ũkoragwo ũrarĩmĩra moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Ũguo nĩwe ũgũkorwo agĩ control price. Kambuni ĩna ĩ yakwa, ngwendia karatathi gaka ũrĩa ngwenda. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mbunge ciage kwarĩrĩria ũhoro wa price cia indo ta mĩgũnda, cia indo ta manyũmba. Tene cukari ũkĩongererwo wongagĩrĩrwo, ĩtagwo horticulture ya, cukari tene ũkĩongererwo niĩ ndakorereire ngĩũhĩga, wongagĩrĩrwo five cents, tondũ nĩ gwakoragwo na kĩndũ gĩtagwo control price. Mũtu ona nĩ wagaga kũhaica maingĩ, tondũ nĩ irio cia common mwananchi. Mũgate tweragwo nĩ wa 500 gram, rĩu ũkoragwo wĩ wa 450 gram. No ona wĩ wa 450 gram ũrĩ o goro. Indo iria ciananyitĩrĩra athuri na atumia cikĩagithio kĩene tondũ ciĩ moko-inĩ ma andũ anyinyi. Ũngĩndũma ngũgũrĩre kĩndũ na ngũhenie thogora wakĩo, na Ngai ndakanareke ũndũ ta ũcio ũ happen. Ũnengere njoke ngwĩre mbeca icio nĩ ciora na ti ndĩhe. Ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ arotũteithia. Na sana sana andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, tigai kwenda mbeca gũkĩra Ngai. Tigai kwenda ũtonga gũkĩra Ngai. Tigai kwenda ngumo nene atĩ wĩ mũtongu na wĩ indo nyingĩ gũkĩra Ngai. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ cigwo thĩ tondũ nĩ irathira. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ irĩthira. No ũthamaki ũrĩa ngũthomeire ũhoro waguo. Ndũrĩthira. Bwana asifiwe sana. Jesu ararũĩrĩra ũthamaki wa mũrũ wa Adamu. Atwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na mũndũ ũyũ nĩ egũkorwo akĩũngania andũ a ita rĩake, nĩguo maandĩko maroiga haha, nĩ tũgũthoma nĩ tũkũigua, nĩgetha akorwo na support nene. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩratarĩrio mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ mũraika Jibiraeli. Ngwĩciria nĩ waririkana. Akĩonio kĩoneki na akiuga nĩ kĩoneki kĩa maũndũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩkĩo tũrathoma ũguo. Ũguo ndũkarigwo nĩkĩ tũroiga. Nĩ maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategwĩka atĩa? Mategũkinya. Reke tũthome kamũraini ga 25. Nake nĩakongania andũ a ita ciake nĩ getha athiĩ na hinya mũingĩ, o na ũcamba, akogite mũthamaki wa bũrũri wa Gũthini. Nake mũthamaki ũcio wa bũrũri wa Gũthini arũe nake e na andũ a ita aingĩ makĩria me na hinya mũno, no ndakametiiria, tondũ agakorũo acirĩirũo ekwo maũndũ ma ũrĩa-ng'ũũrũ. Bwana asifiwe sana. Onake no ĩgũkinya hĩndĩ yake kũng'aũranio. Agĩciria nĩ hĩndĩ aragacĩra-rĩ, agakorwo nake nĩ acirĩirwo maũndũ ma ũrĩa ng'ũũrũ. Hau ndikwenda gũtenderia mũno-ĩ, no ta hekĩre star ĩ, tondũ maũndũ ma ũrĩa ng'ũũrũ-rĩ, No ũkore karamu gaka nĩ gaku-ĩ, no ũkore kĩrĩndĩ gĩkiuga magayane karamu gaka. Kangĩgayanwo no goke wega. Gaka no kagaywo nĩ andũ atatũ. Wĩna karamu? Ĩĩ. Kau kagayanwo nĩ andũ atatũ. Wĩna karatathi? Kambuni ya karatathi? Ĩĩ. Nako nĩ kagayanwo nĩ andũ ikũmi. Wĩna kambuni ĩngĩ ya Rapero? Ĩĩ, nĩ ĩgayanwo nĩ andũ 20. Wĩna mũgũnda ĩka 30? Ĩĩ, nĩ ũgayanwo nĩ andũ 120. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 26, amu rĩ, andũ arĩa marĩanagĩra nake nĩo makamũkunyanĩra Nao andũ ake a ita mahurunjũke, na aingĩ ao moragwo. Na aingĩ ao meke atĩa? Moragwo. Hĩ! Ndĩrenda gũkinyia 28. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa athamaki acio erĩ, magakorũo macirĩire na ngoro ciao kũgerana ngero, na maaranĩrie ndeto cia maheeni, o makĩrĩanagĩra hamwe, no mohoro macio mao matikarĩra, tondũ ithirĩro rĩa maũndũ macio rĩgakinya o ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo. Mũrarĩanĩra thani ĩmwe na mũndũ, no nĩ maũndũ ma maheeni mũraria. Nĩ kũhenia ũrahenia na nĩ gũkũhenia ndĩrakũhenia. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndĩrenda kũrĩkia na kamũraini ga 28. Thutha wa ũguo nĩakahũndũka acoke kwao ena ũtonga mũingĩ na akorwo omĩirie eh, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru ngoro. Nĩwanyita? Omĩirie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru ngoro. Haha naho nĩngwenda wĩkĩre star. Mhm. Omĩirie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru ngoro yake, na nĩagakena o ta ũrĩa ekwĩyendera, na thutha acoke kwao. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũrutani ũngĩ, na nĩ ũrutani ũngĩ wĩ thĩiniĩ mũno. Mohoro maya gũtirĩ hĩndĩ matekũhinga, na gũtirĩ hĩndĩ mategũkinyanĩra. Na tũtikũnoga nĩ gũthikĩrĩria. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũhoera Ngai. Githĩ tũtihoyaga meciria ma ũũgĩ? Githĩ tũtihoyaga Ngai athondeke rũrĩmĩ rwitũ? Ngai nĩ atũhe muonere wa ũũgĩ. Nĩgetha wona-rĩ, ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Waria ũkamenya gĩtũmi kĩa warie. Ngai nĩ atũhe muonere wa ũũgĩ maitho-inĩ maya maitũ. Ũũgĩ wa kĩroho. Ngai nĩ atũhe mũiguĩre matũ-inĩ maya maitũ, mũiguĩre wa kĩroho. Na Ngai atũhe mwarĩrie na mũtaũkĩrwo wa ndeto wa kĩroho. Mũtaũkĩre wa ndeto ũkorwo wĩ igũrũ mũno. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na muonere witũ ũkorwo wĩ igũrũ mũno, wĩ muonere wa kĩroho ariũ na arĩ a ithe witũ. Tondũ maitho maku mangĩhingũka mangĩeherio mbathia ĩrĩa ĩ thĩinĩ wamo, nĩ ũkũhota gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Na ũhote kũmenya ũrathi ũrahinga atĩa, maũndũ macio marakinyanĩra atĩa, na nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ũkorete mũndũ ũrĩa wendete mũno nĩwe ũrahingithia ũrathi. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ gwa ũthamaki-inĩ ũyũ wothe nĩ waigua Danieli agĩtarĩrio, hena wara, hena maheni, nĩ waigua haha tũgĩũka kũrĩkĩria atĩ mararĩanĩra metha ĩmwe no nĩ marahenani. Nĩ marehithanĩra na maheni. Rĩu haha gũkũringana na ũrĩa ũkũhenia ũrĩa ũngĩ mũno, ũrĩa maheni make me ma grade ya igũrũ. Na nĩkĩo ũraigua maandĩko makiuga atĩ nĩ mekũũmĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru ngoro athamaki aya, nĩ tondũ wa ũtonga wao, nĩ tondũ wa hinya wao, momĩrie kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtheru ngoro. Ũguo nĩ megũkararia kiugo kĩa Ngai na nĩ mekũgĩa na ahunjia mekũma support. Nĩ mekũgĩa na andũ mekũmomĩrĩria. Mũthamaki witũ mũrotũra tene na tene. Ona Ngai nĩ aranyonetie mũrĩ itonga inyuĩ. Anabii nĩ mekwarahũka ao. Anabii aya tũroiga a mathara me shadow me kĩrĩa me natharĩ. Nĩ hekuoneka anabii nginya mekũraga andũ a Ngai. Ta athĩnjĩri Ngai arĩa ndĩragũthomeire ũhoro wao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ithano kamũra-inĩ ga 17, arĩa maiguire ũũru nĩ tondũ wa Petero na andũ arĩa angĩ, na makĩĩrirĩria kũũragithia andũ acio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Anabii aya nĩ mekwarahũka. Na nĩ tũthomete maandĩko macio mothe, no ũkaigua ũrĩa roho wa ũiru watonyire thĩinĩ wa anabii, na ũgĩtonya thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai, makĩĩrirĩria kũgera Petero ngero. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa akorirwo amũkĩra tũbeca twa kuma kũrĩ Anania twaigwo magũrũ-inĩ yake nake make nake Anania nĩ agaire imwe. Maandĩko macio me hau thĩinĩ wa Atũmwo ithano. Bwana asifiwe sana. Na indo icio ciethagwo ci cia gũthiĩ gũtungata Ngai. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũrogĩa na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Na Ngai atũhe muonere wa kĩroho na maitho maya maitũ, nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuona tũkamenya gĩtũmi gĩa tuone, twaigua tũkamenya gĩtũmi gĩa tũigue, nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, na tũtaũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Tũhe ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Reke tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na marĩa tũratũũra, na tũtaũkwo nĩ ũrathi ũkĩhinga na tũmenye ũrahingithio nĩ ithuĩ na arĩa twĩ nao na arĩa tũreciria ta atarĩ o. Nĩ tuonete thĩ ĩno andũ makĩĩgwatĩra indo tarĩ cio Ngai, na magatĩĩa indo kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo kiugo gĩaku gĩatwĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ andũ aya nĩ makomĩria kĩrĩkanĩro gĩaku ngoro. Ũguo nĩ magakararia uge waku, nĩ magakararania na ũnene waku, nĩ tondũ wa indo iria ciĩ moko-inĩ mao. Ngai tũteithie No tũhotanĩre. Twĩtigithũkanie na ũthamaki ũyũ wa thĩ, twĩyohanie na ũthamaki wa igũrũ, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũkũgarũrũka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na rĩrĩ, Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aku arĩa othe marũgamĩte na wĩra ũyũ, mahoya na indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marutĩte icunjĩ ciao cia ikũmi, arĩa marutĩte mĩhothi ya kwĩyendera, arĩa marutĩte sacrifices, Ngai ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, Jehova tũteithie na ũtũhe ũgĩ na ũmenyo na tũhote kũũrũgamia ũrĩa wagĩrĩire. Na ndũkareke tũcenjie ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Ndũkareke tũguoyohe, nawe ũtũhe security ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe mararutwo rungu rwa iria igũrũ ritũ, tũgetigithũkania na ikuũ ciothe irathĩrĩrio thĩinĩ witũ, o na mĩrimũ yothe ĩrathĩrĩrio thĩinĩ witũ, nĩtwĩtigithũkanĩtie nayo, tũkamĩhũndũra na kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo nĩ tondũ witũ, tũmaharũrũkĩtie kusimu mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkarũgamia igongona rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tuonane rũciũ ithaa rĩa thaa ikũmi na nginya thinacara tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũtikĩreke ona niĩ ngakĩhurũke hanini. God bless you.